Ngai we Ngai waria mari muoyo ndaturia maru makwa nĩngũkũrutĩra igongona rĩa njino nĩnjũĩ nĩrĩgũgũkinyĩra nĩnjũĩ nĩrĩgũgũkinyĩra. Bwana asifiwe. Niniĩ o rĩngĩ Pastor Alan Macharia ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩndoka o rĩngĩ na program ya kunda tũmaĩ ĩrĩa ngũkundagia nayo tũmaĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa gatatũ na mũthenya wa gatano o kiumia, na ngwĩraga program ĩno gũkinyagĩra kuma gũkũ mwena wa Thĩka kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church itũũra rĩtagwo Ngoigwa. Na nĩ ngũkena mũno nĩ Ngai nĩ kũhe mweke ũyũ wa kwaria kiugo gĩake kana wa gũkundia tũmaĩ kũgerera kiugo gĩake kĩrĩa gĩkũheaga hinya, kĩrĩa gĩkũheaga ũteithio na kĩrĩa gĩkũheaga mwĩhoko wa ũtũũro. Kiumia gĩkĩ arĩa tũkoretwo tũkĩrũmanĩrĩra nao nĩ mũĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa hinya wa igongona, hinya ũrĩa umanaga na igongona. Igongona rĩrĩa rĩrutagwo kĩgongona-inĩ nĩ mũndũ ũkinyĩte handũ akaigua niĩ nĩ nogete nĩ mũtũrĩre wa gũikara handũ hamwe, niĩ nĩ nogete nĩ maũndũ maya gũtũra mecokagĩra ũtũũro-inĩ wakwa. Mũndũ ũkinyĩte handũ agataũkwo na akamenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the power of sacrifice. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aruta igongona, igongona nĩ rĩrĩ hinya, igongona nĩ inene, igongona nĩ rĩhoreragia ihuũkanio cia maũndũ manene, igongona nĩ rĩgarũraga ũtũũro wa mũndũ, nĩ rĩcenjagia maũndũ ma mũndũ na ũtũũro wake. Igongona nĩ rĩrĩ hinya wa gwĩka maũndũ manene. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩaria, tũkoretwo tũkĩruta na ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩna ya magongona, na mũhĩrĩga wa mbere twaugire igongona rĩa mbere rĩa mũndũ angĩruta nĩ kũruta muoyo kana ũtũũro wake. Ũrute muoyo waku kana ũtũũro waku ũneane kwa Ngai, ũneane kwĩ Ngai, ũtiganĩrie ikeno na raha na maũndũ marĩa mothe mũndũ akenagĩrĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, ũkehotha kwa Ngai ũmũtungate. Ũndũ wa kerĩ ngiuga kĩrĩa ũngĩhotha mbere ya Ngai ta igongona tiga muoyo waku na ũtũũro waku, kĩu kĩngĩ ũngĩgaya nĩ mwĩrĩ waku. No urute mwĩrĩ waku ta igongona mbere ya Ngai, na macio nĩmo ndĩrauga atĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa igongona. Na rĩu ngacoka ngaria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩna ya magongona. Ũguo wa mbere nĩ ũtũũro waku kana muoyo waku, wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩrĩ waku. Ũhothe mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona, mwĩrĩ waku ũkarekaga ũnoge ũgĩtungata Ngai, mwĩrĩ waku ũkareka ũnoge ũgĩthambia kĩgongona, ũkĩthondeka kũu ũguo nyũmba-inĩ ya Ngai na kĩgongona-inĩ. Ũreke mwĩrĩ waku ũnoge ũgĩthiĩ kumagaria ndũmĩrĩri ya Kristo, kũu nĩ kũruta igongona. Rĩmwe ũkareka mwĩrĩ waku ũhũte ũkĩmathia na ũkĩrongoria Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũkareka mwĩrĩ waku ũrwo nĩ toro, ũkeima toro nĩgetha ũmathie na ũrongorie Ngai. Kũu nĩkuo kũruta mwĩrĩ waku igongona. Ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kũruta mahinda kana mathaa maku, mahinda marĩa kana mathaa marĩa Ngai akũrathimĩte namo, mathaa 24 harĩ mũthenya ũmwe-rĩ, ũkamĩkaga sure atĩ nĩ harĩ na ithaa rĩmwe kana merĩ waruta ta igongona. Ũmenyage hĩndĩ ĩrĩa ũheanĩte mahinda maku nyũmba-inĩ ya Ngai, ũheanĩte mahinda maku wĩra-inĩ wa Ngai, ũheanĩte mahinda maku ũtungata-inĩ, ũkamenyaga nĩ igongona ũraruta. Ũguo igongona nĩ rĩa mĩthemba mĩingĩ, magongona nĩ tũrutaga na njĩra nyingĩ, no nĩ kũrĩ angĩ aitũ matoĩ ũhoro wa hinya wa magongona, ona matarutaga magongona. Na ngwenda ngwĩre ũũ, ona ũngĩremwo nĩ wa mbere tiga kũremwo nĩ wa kerĩ, ona ũngĩremwo nĩ wa mbere na wa kerĩ tiga kũremwo nĩ wa gatatũ, tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa igongona. Na rĩkorwo wageria, na rĩkorwo wambĩrĩria, na rĩkorwo wageria ũguo atĩ ũgerie hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa igongona, na ũrĩkie kũmenya na kuona atĩ ti-itherũ nĩ kũrĩ hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa igongona. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa kana wa igongona. Naguo wa kana nĩ kũruta kana kũheana ũtonga waku. Na ũtonga waku no ĩrũgamĩrĩre indo imwe cia iria wĩ nacio. Rĩu ũcio nĩguo mũhĩrĩga wa kana wa magongona. No ũyũ nĩguo andũ aingĩ moĩ mũno, tondũ nĩguo hihi tonakorwo tũkĩrutana mũno. Ũyũ mũhĩrĩga wa kana wa magongona, ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiaga kĩgongona-inĩ amũrĩte
anyitete kindu kimwe kiria amurite gatagate ka indo iria Ngai amuhete agathia karugama nacio kigongona-ini akeheana na indo icio kwi Ngai akeheana na indo icio ciake kwa Ngai tondu ni kuri hinya wa kindu gitagwo sacrifice. Ngoria atiriri, how many times do you go before God with a sacrifice? Igongona kana kindu rutite gatagati-ini ka indo iria Ngai akuhete ni maita maigana? No nyitira ugiria atiriri, igongona nĩ rĩrĩ ũtiganu na kĩndũ gĩtagwo offering. Igongona nĩ rĩrĩ ũtiganu na kĩndũ gĩtagwo tithe. Wa mbere, mũhothi tũrũmagĩrĩra maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ndũkanatonye nyũmba ya Ngai moko matheri. Ũguo icio ũkoragwo ũkĩhingia maandĩko. Kĩndũ gĩgwĩtwo tithe tũkoragwo tũkĩhingia watho. No nginya mũndũ akamũraga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria Ngai amuhete na agatwara nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ndungata cia Ngai itikanage gĩa kũrĩa. Ũcio nĩ watho. But when it comes to sacrifice, igongona mũndũ ti kwĩrweragwo arute, igongona mũndũ ti gwathwathagwo arute, igongona nĩ mũndũ we mwene wĩyamũragĩra na ngoro yake. Ũrĩa niĩ ingĩthiĩ ũtonga-inĩ wakwa njuge nĩ nguoya kĩna na kĩna ndware nyũmba-inĩ ya Ngai gĩgatungate Ngai. Ũrĩa ingĩthiĩ handũ mũgũnda-inĩ wakwa njuge magetha maya magethwo tiga gĩcunjĩ gĩa 10 na tiga magetha ma mbere, kĩna nĩ ngwamũra ndware nyũmba-inĩ ya Ngai gĩkarute wĩra wa Ngai. That's a sacrifice. Na igongona nĩ kĩrĩa mũndũ endete, tondũ igongona mũndũ agĩtua kũruta, rĩrĩa ngũruta na ũhoro wa magongona njugaga ukiruta igongona ni hari maundu meri matatu wagĩrĩirwo nĩ kũrora. 1, wagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona rĩa thithino yaku. Urute igongona rĩa kĩndũ kĩrĩa we ũthithinĩire. Urute igongona rĩrĩa we mwene ũnogeire. Urute igongona rĩa kĩndũ kiumĩte thithino-inĩ yaku. Igongona rĩa thithino yaku. Tondũ ngĩruta igongona rĩa thithino yene, waya hihi kũrũgwo nĩ kĩrathimo gĩthiĩ gĩgacaria mwene igongona. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta igongona mĩkaga sure ũraruta igongona rĩa thithino yaku. Angĩkorwo wĩ mũtumia no ũrenda gũthiĩ mbere ya Ngai kũrutĩra Ngai igongona, tiga kũhoya mũthuri waku mbeca ũthiĩ ũkarutĩre Ngai igongona kana kĩndũ ũkarutĩre Ngai igongona. Ruta kĩndũ gĩaku, etha kĩndũ gĩaku kĩu kiumĩte thithino-inĩ yaku, kĩu we mwene ũthithinĩire, kĩu we mwene wendete mũno. Na nikio kiratũma njuge kĩndũ tondũ igongona to mbeca. Mũndũ nĩ athiaga akarora gatagatĩ ka indo iria enacio, nĩkĩ nyendete mũno, nĩkĩ nivaluate mũno, reke ndĩkĩoe ndĩgĩtware nyũmba-inĩ ya Ngai na ndĩgĩtware kĩgongona-inĩ as a sacrifice. There is power in sacrifice. Ũndũ ũcio ũngĩ, okay, mũndũ gwĩtwo Daudi nĩ kũrĩ hĩndĩ athire kũrutĩra Ngai igongona, nĩ ingĩeka ũru njagĩte kũgweta hau. Na hĩndĩ ĩrĩa athire kũrutĩra Ngai igongona akĩonwo nĩ gĩtonga kĩmwe kĩarĩ kĩnene mũno, agĩũka gwake na gĩtonga gĩgĩkena mũno. Mũthamaki Daudi nĩ acera gwakĩo na agĩkĩmwĩra, niĩ ndoka tondũ ndĩrenda ũndinĩrie haha ndutĩre Ngai igongona, na ndĩrenda ũnjagũrĩre ndegwa 5 iria noru, kĩna kĩrĩa kĩnoru mũno ũguo ũrĩa mũndũ angĩra mũndũ. Daudi akĩmwĩra ũguo, gĩtonga gĩkĩmwĩra, ndũkamake mũthamaki, oya kĩrĩa gĩothe ũrenda. Ona haha tinia harĩa hothe ũkwenda na ndũkarĩhe ona ndururu. Oya ndũrũme na ndegwa iria ciothe ũkwenda ũrutĩre Ngai waku igongona na ndũkarĩhe ona ndururu. Ngenagio nĩ ciugo iria Daudi amũcokeirie. Amwĩrire arauna, thengio mũno nĩ kũnjĩra ũguo, no niĩ ndingĩrutĩra Ngai igongona rĩa kĩndũ itathithinĩire. Akĩmwĩra, ndarĩra hau ũrandinĩria ũndarĩra haigana atĩa, ndehe. Ndegwa icio ũranjĩra na ndũrũme icio ũranjĩra ũndarĩre, ndehe na kĩndũ kiumĩte thithino-inĩ yakwa. No amwe aitũ mangĩrwo ũguo nĩ gũkena mangĩkena mũno kũigua atĩ ũratwara kĩndũ mbere ya Ngai na nĩ gĩa kũheo kana nĩ kũheo waheo, no gakena mũno ũtwarĩte, na hĩndĩ ĩyo ũkanĩrĩra mũno gĩkaiguĩka ũrĩa wĩrutanĩirie. That's not a sacrifice. Igongona nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ athithinĩire, nĩ kĩndũ kĩrĩa kiumĩte thithino-inĩ yaku, nĩ kĩndũ kĩrĩa ũnogeire we mwene, rĩu nĩrĩo igongona. Ũguo ũngĩ nĩ kũruta igongona rĩrĩ na thogora. Ngai nĩ akũĩ, Ngai nĩ oĩ ũtonga waku, mũigana wa indo ciaku Ngai nĩ aũĩ.
hĩndĩ ĩrĩa woiga nĩ igongona ũraruta Ngai aroraga mũno nĩkĩ kĩu aruta nĩkĩ kĩu atigia na nĩkĩ kĩu kĩ ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ngai nĩ aroraga ũguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wetuĩra itua rĩa kũrutĩra Ngai igongona nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kana ũyũ, menya atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Ngai igongona rĩrĩ na thogora. Na ũngĩrutĩra Ngai igongona rĩtarĩ na thogora nĩ arĩregaga. In the book of Genesis nĩ tũiguaga ũhoro wa mũndũ ũgĩtwo Cain and Abel. Acio nĩo meĩrire, ti Ngai wamerire, ona ti mũhunjia wao wamerire, nĩo meĩrire nĩ tũthiĩ tũkarutĩre Ngai witũ igongona. Na o mũndũ agĩthiĩ wĩra-inĩ wake na mũgũnda-inĩ wake kĩrĩa arĩmaga. Ũmwe arĩ mũrĩithi akĩruta ndũrũme, ũcio ũngĩ arĩ mũrĩmi akĩruta indo cia mũgũnda. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ igongona rĩa mũndũ ũmwe rĩaregirwo. Ndĩraga nĩ tondũ rĩrĩ, hihi no ũkorwo wathire mũgũnda-inĩ wake agĩthura hihi mboga iria ironeka ta ihĩte nĩ mbaa, tondũ Ngai ndekuona. Agĩthura hihi waru iria ndemenge, agĩthura hihi mboco kana mbembe iria thece nĩ mbũca, agĩthiĩ kũrutĩra Ngai wake igongona. Nake Ngai akĩrega igongona rĩa Kaini, no rĩa Abel akĩrĩtĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũrutĩra Ngai igongona, make sure nĩ igongona rĩa thithino yaku. Make sure nĩ igongona rĩrĩ na thogora. Ũrĩa ngwenda ũnyite ũmũthĩ na ndũkanariganĩrwo no atĩ there is power in sacrifice. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona rĩtarĩ na gĩtũmi. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai kũruta igongona rĩrĩ na gĩtũmi. Tondũ ndakwĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho, mũhothi nĩ maandĩko, no igongona nĩ mũndũ kwĩyendera. Hĩndĩ ĩyo ũreyendera rĩ, rĩkĩ gũkorwo ũrathiĩ kũruta igongona kũrĩ na gĩtũmi. Nĩ harĩ ũndũ ũkũhinyĩrĩirie, nĩ harĩ ũndũ ũhinyĩrĩirie ngoro, nĩ harĩ ũndũ ũgũthingatĩte na njĩra nene. Na waigua rĩu nĩ ngwenda kũmathia Ngai kũgerera kũruta igongona. Make sure hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrarutĩra Ngai igongona, ũraruta igongona rĩrĩ na gĩtũmi. Kũringana na maandĩko, andũ arĩa tũkorereire makĩruta magongona, nĩ tũiguĩte igongona rĩa thanksgiving, igongona rĩa repentance, igongona rĩa prayer item na igongona rĩa God's command. Ũnyite ũguo maũndũ mana marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrutĩra igongona. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo thanksgiving. Ngai angĩgwĩka wega ũkene-rĩ, prepare a sacrifice. Go before him with a sacrifice. Na mũndũ ũmwe kĩonereria kĩega mũno kĩa ũhoro ũcio egwĩtwo Jefitha. Jefitha erire Ngai, mamwathani ndĩrenda gũthiĩ mbara, na ndathiĩ mbara ndahotana, wĩtĩkĩra hotane nĩ ngagũcokeria ngatho. Agĩcoka akĩra Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngiuma mbara ngĩinũka, kĩrĩa ngacemania nakĩo thome wa gwakwa gũtekũmakania nĩkĩ, I will offer to you. Na Jefitha agĩthiĩ mbara, Ngai nake ndendete kwĩrĩrwo, akĩrũa mbara na akĩgĩa na ũhotani mũnene. No hĩndĩ ĩrĩa ahũndũkaga atũngirwo nĩ mwarĩ wake wa mũmwe kĩhingo-inĩ kana thome-inĩ wa gwake. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Jefitha akĩhingia mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩire Ngai, oire mwarĩ akĩmũruta igongona ta ũrĩa mũĩ ndũrũme ĩrutagwo igongona. Ũguo nĩguo arutire mwarĩ, nĩ tondũ we nĩerĩire Ngai, wanjĩka ũũ nĩngagũcokeria ngatho. Nĩ maita maigana we wanera Ngai, ndona wĩra nĩngagũcokeria ngatho. Nĩ maita maigana wanera Ngai, wahe mũthuri nĩngagũcokeria ngatho. Nĩ maita maigana wanera Ngai, wahe mwana kana ciana nĩngagũcokeria ngatho. Nĩ maita maigana wanera Ngai, ndahetũka kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ, ndahonoka hatĩka-inĩ ĩno, nĩngagũcokeria ngatho. Na hĩndĩ ĩrĩa wahatũkire rĩ, nĩ atĩa wekire? Did you go before God with a sacrifice? There is power in sacrifice. Ũngĩkerera Ngai igongona rĩa ngatho, thiĩ ũcokie, thiĩ ũrĩrute, tondũ nĩ kũrĩ hinya wa igongona. Wa kerĩ ndauga nĩ repentance. Ũngĩthiĩ ũguo ũkorere nĩ wahĩngĩka, kana nĩ weka ũndũ mũũru, kana nĩ wauma nja ya wega wa Ngai, na waiguithĩka ngoro na thamiri yaku, nĩ njĩhĩtie na nĩ hĩtĩirie Ngai wakwa. Go before God with a sacrifice of repentance. Ruta igongona rĩa kũhera mbere ya Ngai. David nĩ harĩ hĩndĩ ekire ũndũ ũtakenirie Ngai.
Ondo oe Ngai ndendete na Ngai nĩakananĩtie na warĩ wa gũtarithia Isiraeli Ngai akĩrakara na David akĩmenya Ngai nĩarakara na Ngai akĩmumĩrĩra na akĩrĩrwo mbara akĩrwo athure maũndũ matatũ marĩa arenda kũninwo namo no mũndũ ũgwĩtwo David rĩrĩa amenyire nĩekĩte ũru niho athire kũrutĩra Ngai igongona niho haha arathiĩ kwĩ gĩtonga gĩkĩ gĩgwĩtwo Arauna akĩenda kũrutĩra Ngai wake sacrifice ya kũhoya kũrekerwo ya kũhoya kuoherwo we na nĩguo hĩtagia maingĩ we na nĩguo gũaga maingĩ we na nĩguo umaga nja wega ya Ngai maita maingĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩ warũgama mbere ya Ngai na igongona ũkera Ngai ndoka mbere yaku kũhera kũgerera igongona rĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa igongona. Repentance nĩ ĩrutagĩrwo igongona. Number 3, prayer item. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya Ngai intervene mũtũrĩre-inĩ waku agwĩkĩre ũndũ nawe ũrarora ũkona ũndũ ũyũ kũhotekeka ũgakorwo wĩ kĩama-rĩ. Why can't you go before God with a sacrifice? There is power in sacrifice, my friend. Ndũkĩgerie guo akorwo ndũrĩ wageria. Ndũthiĩ wethe the best sacrifice. Ũthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai waku ũmwĩre ndoka kũruta igongona nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna. Ũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũtungataga ũrutĩre Ngai waku igongona hau nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũrĩte hoete mĩaka mĩingĩ. Na ũngĩmaka mũno ũndũ hoete mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ũkĩhinga na ndagĩka nini mũno nĩgetha Ngai atũme ũmenye atĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa igongona. There is power in sacrifice. There is power in sacrifice. Mahinda ma tene nĩtwaheagwo rũgano atĩ kũngĩagire mbura ihinda inena nĩ kũrĩ hĩndĩ mbura yagaga mwaka ũgathira mĩaka ĩrĩ ĩgathira. Athuri arĩa marĩ na hau gabere atĩ mathiaga mũgumo-inĩ mathiĩ mũgumo-inĩ makarutĩra igongona hau magathĩnja ndũrũme hau mũgumo-inĩ tondũ mũgumo nĩguo warĩ kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ. No mahoyaga mahinda macio mahoyaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ that time. Ũguo na mahoyagĩra rungu rwa mũtĩ kana mũgumo-inĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo hihi ũhoro wa makanitha gũtiarĩ mũno ũhoro hihi wa gwaka nyũmba cia Ngai kana makanitha rĩu woka kwambĩrĩria rĩu bũrũri wake ambĩrĩria gũgĩthiĩ na mbere. No nĩkĩo gĩatũmaga Mũgĩkũyũ ahoere mũtĩ-inĩ rungu rwa mũtĩ wetagwo mũgumo. Nĩkĩo wamũrĩtwo ta kĩgongona tondũ nĩguo wahoyagĩrwo nĩ athuri acio marĩ na hau gabere. Na arĩa maheanaga ngano icio moigaga mangĩathire mathĩnje ndũrũme ya igongona hau mathĩnjagĩra ndũrũme haha mũgumo-inĩ maigĩte matiranĩtie macoya harĩa. Ndũkarigwo macoya marĩ makĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maburi maya mwĩhumbagĩra. Ũguo macoya marĩ tondũ nĩmetĩkĩtie no kũriura. Athuri acio nĩ moĩ hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa igongona. Nĩ moĩ twarutĩra Ngai ndũrũme ya igongona haha tũtikinya gwitũ mĩciĩ mbura ĩtaurĩte. Ũguo marutagĩra igongona haha matiranĩtie macoya harĩa na kiugo nĩ atĩ makĩrĩkia kũruta gwatutungagĩria na mbura ĩkaura. Mbura ĩikarĩte for 1 year, for 2 years ĩtoirĩte. There is power in sacrifice. Makinyaga kwao maurĩirwo o wega nĩ tondũ wa hinya wa igongona. Number 4, kĩrĩkia nĩ kĩndũ gĩtagwo God's command. God's command. Ngai no agwathe ũmũrutĩre igongona. No ũkotiria prayer item, no ũkotiria thanksgiving, no ũkotiria repentance. Ngai we mwene agwathe na akwarĩrie na mũgambo ũthiĩ ũkamũrutĩra igongona. Na kaingĩ rĩrĩa Ngai arathana akuorotagĩra nginya nĩkĩ arenda ũkarute. Ngai no akuorotere mũgũnda ũrĩa waku wĩ hana akwĩre ndĩrenda mũgũnda fulani ũthiĩ ũneane nyũmba-inĩ yakwa kana ũthiĩ ũhe kanitha ũthiĩ ũheane hoyagĩrwo ho kana ũthiĩ ũhe mũndũ mũna. Ngai no agwathe akwĩre ngari ĩyo yaku ndĩrenda ũthiĩ ũnengere mũndũ ũrathĩnĩka hana. Na rĩmwe nĩ etagia tondũ twaigua igongona nĩ kĩndũ kĩrĩa wendete mũno. Rĩmwe nĩ etagia o kĩrĩa tu wĩna kĩo gĩgika. Kĩu tu wĩna kĩo gĩgika. Athire mũndũ gwĩtwo Abraham in the book of Genesis chapter 22 verse 2.
akimwira ndirenda uthii uthutere muruguo igongona na kwanya akamucokerera ucio wa mumwe ucio utari ungi ucio ewika niwe ndirenda uthii utire igongona uguo Ngai no agwathe umurutire igongona agwathe akwire ndirenda utire igongona thina mbere na kunumirira ino ndumiriri tuguthii nayo na mbere tondu ni njarie na ni yabatara ni njega muno tuthii na mbere na kwiruta uhoro wa the power of sacrifice na tore andu aigana na mandiko-ini aria marutire magongona ma thogora na maundu maria mekikire kurio Ngai arokurathima tonane muthenya ucio ungi. Thank you.